Hello guys, how are you doing? Mliokuwa wega, ithuĩ tũrĩokuo wega na ndauga tũrĩokuo wega tondũ ndirĩika nĩ mũrakĩona ndĩna athuri nĩ njũĩtie ageni maitho-inĩ manyu rĩu nĩ makoretwo me familia ndauga ũguo nĩ mũramenya mwena ũyũ nĩ director na ũyũ nĩ Mr. Kamori na rĩu nĩ twagĩtuĩkire family na karibuni sana ndamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ngĩtagwo SYMO na karibu sana ikorwo nĩ hĩndĩ ũrerorera gũkũ gwitũ ino ni mitambo itu tumitaga SYMO official kana SYMO TV we karibu sana na ngwira gũtanamba kwĩrorera make sure no subscribe no wahihinya notification bell niguo ndaki upload content yo yothe ugakoragwo notify ukamenya ati ni da upload content no gakiroragĩra rĩu ri nĩ ngwiraga ati wanyona na athuri aya me haha ukamenya ni maundu mega turakũrehera na muthenya wa ũmũthĩ ndĩna maundu mega mũno makĩria na nĩ ndĩrakoretwo ngĩgũtangathĩra ũguo video ni cigano na cihĩtũkĩte ngakwĩra ndĩna project njerũ ndĩrakũrehera kuma mwena wa Nanyuki nayo nĩ Nanyuki phase 2 na nĩ kũndũ kwega mũno makĩria nĩ kũndũ kwega kũndũ ngwĩciria warora ũguo nĩ ũrona thutha wakwa nĩ ũrona no green ũrona kũndũ gũkũ nĩ tũrakwenderia Nanyuki phase 1 na irakorwo igithira na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ marendaga kwĩgwatĩra handũ gũkũ Nanyuki na hihi matinagĩkorwo mena opportunity ya kwĩgũra Nanyuki phase 1 rĩu twĩna Nanyuki phase 2 na nĩ ngwĩraga wona video ta ĩno aikorwo fiu nĩ ũramenya we interested na mũgũnda ũyũ wemenya harĩ ũkũruta kĩndũ gĩa kũbuka mũgũnda ũcio onakorwo nĩ gũkomba onakorwo wĩ Gulf menya ũrĩa gwetha mbeca cia kũbuka onakorwo nĩ 50 wambe ũbuke wĩgwatĩre handũ haku tondũ ũgũthi gũikara uge weterere wiki kana wiki igĩrĩ kana thikũ ithatũ ugakora mũgũnda nĩ wathira tarĩu nĩ ngũririkana mũgũnda tũranĩrire mwena wa Matu last for the past I think a week ago mũgũnda ũcio ngwĩciria wathirire na thikũ igĩrĩ okorwo ndirahĩtia kana thikũ ĩmwe na otũkĩra andũ ũguo ngĩmwĩra wona mũgũnda ũyũ make sure nĩ wanĩrĩra make sure nĩ waigithia nĩ kũrĩ andũ makiugire niĩ tondũ twanĩrire Saturday andũ amwe manjĩraga nĩ ngaigithia Tuesday gĩkinya na he mũtumia andũire mbia cia broti igĩrĩ ngĩwĩra nĩ cithirire ũguo nĩ ngwĩraga kambuni ya tayari gĩgwethera mũgũnda ona director nĩ ugaga o mambaga kũgũra mũgũnda wao kĩndũ mangĩgũra na makamenya nĩ handũ hega biũ ũguo andũ arĩa mokaga site visit gũtirĩ mũndũ ũkaga agetigithia broti ici ona akuoete kamwe augaga ongererwo kangĩ na ũndũ ũngĩ mwega mũno makĩria nĩ atĩ broti ici wendagĩrio na bei very affordable ũguo we wona video ĩno mbere ya maũndũ mothe tondũ nĩ kũndũ kwega na woka nĩ ũkona nĩ tũgwĩkĩra namba ya thimũ hau ũkahũraga thimũ ukaria na Kamori kana ukaria nani ukauga wĩigĩrwo ke ya namba fulani ukauga ũtũmĩrwo mapu watũmĩrwo mapu cagũra kĩrĩa ũrenda tũma mbia cia kũbuka maũndũ macio mangĩtwaragie baadaye rĩu nĩ ngwenda tũgeithio nĩ athuri aya na Kamori nĩwe wambaga gũtũgeithia tiguo nĩ ũgũtũgeithia na tũcoke tũgeithio nĩ director mwĩroreri wa SYMO TV niĩ Kamori rĩu andũ aya aku SYMO nĩ tũmenyanĩte nĩguo tondũ rĩu nĩ tũikarĩte o mĩaka ĩrĩ na ndakwĩra na tũgagĩkenera Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhotithia tũkaruta wĩra mwega atĩ ona tũgĩtembea gũkũ mtaani tuthiaga ngingo citũ ci igũrũ nĩ kũmenya nĩ twendagia mĩgũnda mĩega na tũkahe andũ taitũ ciao na makĩria mũno tũkamenderia kĩndũ mangĩhũthĩra thaa ici koguo mũndũ ũrĩa wĩrĩndĩ kũhũthĩra nĩ tũhotaga kũmũsetũ ta rĩu mũthenya wa ira tũratindĩte tũkĩrora project iria twanendia kũrĩa Matu na tũrakora site hakuhĩ ciothe kwĩna either mũndũ ũraka kana mũndũ ũraita material na ũhoro ũcio ũratũkenia mũno SYMO nĩ kuona nĩ tũrahe andũ kĩrĩa twĩtaga mũndũ nĩ tũramũhotithia gũsetũ tondũ mũndũ akĩgũra mũgũnda rĩ agũraga handũ angĩhota either we mwene ikare kana he mwana wake ikare kana agĩsetũ na family yake koguo nĩ tũraiguire ũhoro ũcio watũkenia mũno na ũmũthĩ tũkĩrĩ gũkũ Nanyuki itanaria mũno nyambe ndĩkĩmageithie ndĩmere nĩ tũkenete mũno nĩguo tũthianĩtie nao thabarĩ ĩyo tũkoretwo nao na nĩ ũguo matũnyitĩrĩire na kinya nĩ ũguo twamerera product matengeraga magoka makagũra na ithuo toguo director atwacuaga gũtirĩ ona mũthenya ona ũmwe tũgetĩkĩra gũcaithia mũndũ ithuĩ nĩ watũne mbia ciaku twakwĩra kĩeya kĩhana noguo gakora kũrĩ
twakwira taito nĩ mweri tucereirwo muno SYMO K tugithie mweri wa kerĩ depending na board irokeire ha mundu agakorwo na taito yake yeni. Thank you muno na undu ucio ni njikirite mukonde nyireke ngwire ona ingĩigua no ringi ni uthiaga uguo ta ithuĩ ni igua wathitũrwo Facebook kwa hey ni raigua kambuni fulani ni ya ona nditindaga ngirora ni menyaga kambuni ya tayari ona cingiandĩkwo list ciothe hau ati he iria ciratunyire andu ino hatire handu ngamiona na ningenaga muno ni undu wa undu ucio. Director aya andu aku niguo riu SYMO ri kugeithia andu aya itu niguo kwiraga tutwaranite wega muno nao muno ana ni kahinda riu karaihu riu ni tuthiangite niguo na tuthiete uguo tuthiete tukiona guoko kwa Ngai niguo tukona andu atwambaniriirio nao matari na uhoti munene Ngai amarathimite very true magathie makagira indo no kaigua na mundu akaite akigura ka mbere riu aragura ona cia goro arakwira kira mini kiu nikio ndirenda ndukahurwo ni mbei we na undu uria ungenagia muno ni ati no mbia atumaga kwa ni ngoka kuona na ringi ona hindi yo akigura ka mbere ri no aigua ni araca aba gutuma andu ao riu koguo ni tuge ati Ngai ni atutwarite wega agathia gitutwaraga na ni turetikia kwirire thabari ino ni ya miaka mingi ti umuthi tukwenda gukana korwo guku ona guku kuihurite micii town Nanyuki city niguo tugage ati ni twa contribute thiini wa wira uriku uyu nake mwiroreri witu no tukoragwo nake haha kaigaga tiga ni tayari niguo flat iria wonaga haria Nanyuki city niguo ndingiri akera ciana ciake ku ndagurite mbeca nini ciana ciguika muria warigite kuya tutano nikiwe nawe kiwira riu hindi yo kwari githaka kana kwari ona andu anini niguo riu koguo ni tukenete muno ni undu uguo tutwaranite no tuguthie na assurance iyo twaigire SYMO niguo ithuo toguo ka moria iga tuticonokaga niguo na tutinamaga tondu na ngiko tutikuhingeirie ni tugukwira ni haha na haha we wiki ici igiri ka ithatu tuko tweka atia twakuhingiria uria twiranite koguo tukagoca Ngai ni undu woguo na makirio ta uria ngwiraga SYMO niguo kundu guku riu ni urona uria Ngai aturathimite bururi wothe niguo thutha miaka 3 riu ni tukugia kimera niguo we turarorete ng'aragu nene muno no Ngai arakeigua mahoya niguo ona uria bururi uthakarite handu hothe wathi nima ni uthaka koguo tugicokagiria andu ngatho tukera Ngai ni wega muno niguo hekeo kia mwana uko twi haha niguo wow thank you muno director na ndikwenda kuria marigu kana turie marigu ndendo tutaririo horo wigie kundu guku na utwire wega waku tondu wanjirire wandehe handu o hothe kambaga ngakuria wandehe niki riu ni turendirie Nanyuki phase 1 riu twi phase 2 ndona gukwanza ni kwega muno na he muthuri turaragia nake ira aranjiraga ati ukigura mugunda gutire handu hanene na gutire handu thiini na arahe example na handu agurire na ni kuringiririo aringiririo no riu ungithie ho ni kundu riu ri tuguku Nanyuki phase 2 riu Nanyuki ino SYMO ni ngwiraga niguo ona tigane na maundu maria mangi mothe wirorere one kirima kia Mount Kenya giki nikio kiriku uikie maitho guo wirorere wiru kuria ni Orpejeta niguo o haha twokira tukiingira na guku ri uigue kuri andu metagwo Batuk British Army niguo makanyitana na andu metagwo Kenya Air Force niguo tugathie kundu gwitagwo Rumuruti bara ino ithiete Rumuruti na ni bara nene muno niguo na bara ino ikoretwo ina siasa nyingi muno no riu ni twikite ni gwakwo na ni nyambiriria niguo tondu county government offices ni iraima guku Nanyuki niguo citwarwo kuria mwena wa Rumuruti koguo bara ino iguko ya very major corridor ya kunyitithania ku mwena wa Nanyuki na Rumuruti kuria ofisi cia county iri kundu guku SYMO nuona tuoka tu kilomita
ĩmwe na kĩndũ kuma harĩa taũni ya Juakari nĩguo nginya harĩa mũgũnda witũ ũrĩ. Tũngĩgera bara ĩno nĩ kilomita 2 tumĩre taũni ĩno ĩngĩ haha nĩguo. Koguo tũkarora kũndũ gũkũ tũkona nĩ kũndũ kwĩna potential nene mũno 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 mũno. Nĩguo nĩguo. Mũgũnda ũyũ warĩ ĩka makĩria ya 30,000. Umĩte kuma Juakari ũgathiĩ ũguo nginya rũĩ kũndũ rũĩ rũrũ rwa Nanyuki River. Mũgũnda ũcio ũgĩũka ũtinangĩtio broko 4. Nĩguo. Broko ya mbere nĩ ĩno ĩtagwo Mũtirithia, twĩna broko ĩngĩ ĩtagwo Edana, twĩna broko ĩngĩ ĩtagwo Segera 1 na Segera 2. Mũgũnda ũyũ wa Mũtirithia ũguo tũrĩ nĩguo wa mbere na nĩguo kuhĩrĩirie mũno taũni. Tondũ ta rĩu kuma taũni ya Nanyuki town center CBD gũka nginya haha nĩ approximately around 8 to 10 kilometers. Ũngĩthiĩ the farthest which is Segera ũgũthiĩ around 22 to 25 kilometers or thereabout. Koguo mũgũnda ũyũ nĩguo kuhĩrĩirie mũno na taũni. Actually kuma taũni mũgũnda installation cia thirikari ya Batuk na nyamũ ĩno ĩngĩ ĩgwĩtwo Air Force ya Nanyuki, ũyũ ũngĩ nĩ mũgũnda rĩu wa Mũtirithia. Koguo haha handũ nĩ handũ hakuhĩ mũno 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 kumanagia na taũni. O ta ũguo wona ti handũ haraihu. Na harĩa nĩ wona twĩna barabara onokorwo gathũkĩte karami kau nĩ tũĩ no gegũgĩthondekwo gakuma harĩa tuoka na rami nginya ha. Twaingĩra around 1.5 kilometers kũingĩra nginya mũgũnda-inĩ. Koguo in terms of accessibility kũndũ gũkũ nĩ kũndũ very very accessible. Harĩa twahĩtũka harĩa mbere rĩ he maĩ tuona hau. Na torĩa rĩ ũngĩenda maĩ rĩ ũgũtapu kuma hau ũrehe mũgũnda-inĩ waku. Thitima rĩ tiwe ĩrahũra maĩ mau. Koguo kũrehe nginya haha. Haha githĩ tũtiona he thukuru wa Mũtirithia, twatiga thukuru ĩngĩ na haha tũkĩingĩra. Koguo kũndũ gũkũ rĩ facility iria ciothe tũrenda rĩ ata nĩ thibitarĩ rĩ githĩ ndĩkĩrĩ harĩa Juakari ĩ hau. Okorwo nĩ shopping center ndũrabatara gũthiĩ Nanyuki. Nanyuki no ũkĩgĩra kĩndũ kĩrĩa ũngĩgĩra o Nairobi. Gũkũ nĩ ũkuona all the services you need. Ona ngari yaku ĩngĩthũka ndũgũbatara atĩ Nanyuki ĩrĩthondekerwo harĩa. Na harĩa nako nĩ ka hub ka economic activities. Tondũ andũ arĩa othe marĩmaga na rũĩ rwa Nanyuki River all the products ciao ciũkagĩra harĩa Juakari. Koguo nĩ handũ hena ũkũria wa kĩrathi kĩa igũrũ mũno na nĩ handũ hegũkũra na gĩkĩro kĩnene mũno. Koguo ngakwĩra atĩrĩrĩ SYMO, mũgũnda ũyũ rĩ is the larger metropolitan kana tuge taũni ya Nanyuki. Koguo andũ arĩa megũa ũrĩa Nanyuki ĩrathiĩ gĩkũraga andũ acio megũka magĩceteraga kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ. Koguo nĩkĩo tũrehera handũ ũkai mũgũre hĩndĩ ĩno mĩgũnda ĩno ĩna raithi. Tondũ ndakwĩra kahinda gatarĩ kũraihu SYMO mĩgũnda ndĩgũkorwo ĩkĩgũrĩka kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ. Tũngĩikũrũka he mĩgũnda ĩrendio na haha mbere yo gatĩna na andũ acio nĩ makĩte. Ũngĩthiĩ na haha o mbere ya gũkũ tũrĩ nĩ gwake. Ũngĩthiĩ haha mbere ũtanakinya haha SYMO nĩ gwake. Koguo ti atĩ nĩ kũndũ ũgũkiuga atĩrĩrĩ atĩ ndingĩũka na nyambĩrĩrie mũtũrĩre wakwa kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ. Koguo nĩkĩo tũrakwĩra SYMO kũndũ gũkũ nĩ gũgũthiĩ na mbere na gũkũra. No ta ũrĩa ngwĩraga gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mũno twende gũka Nanyuki ndakwĩrire gĩ ibuku-inĩ twĩtaga rĩa Vision 2030. Na yugaga atĩa? Yugaga atĩ Nanyuki na Isiolo they are what we call the resort cities.
no na bypass iria ngwiraga mwena ũrĩa ũngĩ is part of that larger development blueprint ya kũhingũra mwena ũyũ wa gĩtarũ kĩa Eastern tondũ Isiolo ĩ mwena wa Eastern no rĩu ĩno Nanyuki ĩ mwena nĩ Rift Valley on the Rift Valley side hingũre mwena ũyũ wothe nyitithanĩtie na Central mwena wa Nyĩrĩ nĩgetha kũndũ gũkũ kũhingũke na kũndũ gũkũ kwĩ atari aingĩ mũno mokaga SYMO ta rĩu ũngĩthiĩ taũni haha nyũmba iria ci gũkũ cia Airbnb SYMO nĩ nyũmba nyingĩ mũno tondũ oropejeta ĩ haha nĩ irehaga andũ aingĩ mũno gũkũ gũka kũ spend their weekend kũ spend their time athũngũ aingĩ mũno SYMO matũra mambataga iria irĩma na rĩngĩ we wĩ gũkũ ndũrĩ wambata athũngũ maimaga Amerika magoka kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũrĩa kwĩre thiri ĩngĩ ta rĩu kũndũ gũkũ nĩkĩo ũiguaga nĩ mũciĩ wa majoni metagwo majoni makaga makaima kwao magoka training gũkũ moka mona ũthaka wa kũndũ gũkũ makagũra makegera kĩndũ we arĩkia wĩra ndacoka kũrĩa aikaraga ko aikaraga gũkũ rĩu we no kiumĩte o haha Nairobi na ĩtioke nawe wambe wĩgĩre kĩndũ the slice of the cake koguo nĩtũrera andũ atĩrĩrĩ ũkai nĩgetha tũhingũre na kũndũ gũkũ gũkĩhingũka tũhingũke twĩ hamwe kwĩraga niĩ ndigatiga gũkwĩra ũhoro wa utawara ũhoro wa rwaka ũhoro wa mwĩhoko ũhoro wa Ruiru mataũni mau mararĩ kũndũ kũnene mũno na Nairobi rwaka ngwĩraga yoĩkaine nĩ kwa mĩitũ nĩkuo kwarĩ wa nũgũ na maimĩte rwaka gũtirĩ mũndũ wendaga kũgũra rwaka ũmũthĩ ũyũ rwaka ngwĩraga kea nĩ mirioni 40 ka 50 by 100 ngakwĩra Ruiru ĩyo twatũraga Ruiru na kũu Amũrera ũmũthĩ ũyũ nĩ mirioni 2 mirioni 3 na kahinda gatarĩ kũraihu around 7 years ago koima ngiri magana merĩ ngiri igana rĩa 50 Mũrera rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra SYMO na we no tũkwĩraga kwĩra ũhoro wa mwĩhoko mwĩhoko kwarĩ gũkia ndoro ta rĩu hĩndĩ ĩno ya mbura andũ a mwĩhoko matũra marĩraga ũmũthĩ ũyũ kwĩ matawa kila mahali bara cia rami gwakirwo na ndũngĩrwo nĩ kũrĩa gwatũire nĩ mwĩhoko ĩrĩa and that was in 2008-10 11 iyo nĩ 110 years ago rĩu ngakwĩra atĩrĩrĩ SYMO ũngĩrora kũndũ kũu no ũrore utawara ũrore kũndũ gũkũ mĩaka ĩngĩ 10 SYMO na SYMO mĩaka 10 ndũgũkorwo atĩ ũcenjetie ndũgũkorwo atĩ ũcenjetie mũno maũthĩ ĩngĩ mũhuko no ũgĩkorwo gĩkĩte atĩ no maũthĩ tũkũkuona tũtiganĩte mũno na maũndũ marĩa megũkorwo kũndũ gũkũ SYMO megũkorwo me maingĩ mũno tondũ nĩ kũndũ kũhingũkĩte na gwathiĩ wega mũno rĩu kũndũ gũkũ rĩu tũrĩ ũguo ndakwĩra is only 1.5 kilometers kuma harĩa Juakari na tũtinangĩtie broti cia 50 by 100 na broti ici nĩ andũ makoretwo magĩtia Nanyuki na tarau phase ya mbere tũtiratangathira mũthenya ũngĩ na nĩ tũninĩte rĩu no marakiuga ta rĩu kamoria rĩo na list ya andũ marenda Nanyuki na tarau no ũrĩa tũrendetie gaberabere wĩ kabere hanini ũyũ wĩ more closer to the township rĩu tũkamwĩra mũndũ wothe ũkũigua ũhoro ũyũ o ndagĩka ĩyo aigua nena bata wa Nanyuki nĩeke atĩa nĩahũre thimũ maranĩrie na kamori nĩgetha makĩgie na ũrĩa egũkĩga atĩa ekwĩgwatĩra tondũ o ta ũrĩa tũraiga gũkũ rĩu rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũgata Rĩrĩ nĩrĩo igata rĩu na ciringi 50 rĩu nĩrĩo igata rĩu egatĩre kĩndũ tondũ rĩu gwĩ ihinda rĩgũgĩkinya gũgũkorwo ndĩrĩ kuo gũgũkorwo nĩ kũgũra na gũkũ
ũngĩ angiuga nĩ kũnene rĩu hĩndĩ ĩyo akoragia haha no nyone haha hakuhĩ haha hakuhĩ rĩ no nyone nĩguo koguo tũkamera me karibu mũno nĩgetha tũthiĩ tũigithĩtie hamwe nĩguo tũkũre twĩ hamwe na ũgĩkwĩra SYMO handũ hothe twakũrehe nĩguo umenye ithuĩ tũtikoragwo na thĩna wa gũtigwo na mũgũnda ũrĩkũ ũcio tũtingĩaga kaũndũ tũngĩkĩra hau no tondũ twĩ thĩinĩ wa kĩndũ twĩta service nĩ ũtungata nĩguo o ta ũrĩa kwĩ mũhunjia ona okorwo rĩu ti ahunjia arĩa tũrakĩigua arĩa rĩu yama kwĩ ndagĩtarĩ nĩguo ona ithuĩ ũyũ nĩguo ũtungata wanyu na tũgĩkwĩra tũkũruta onokorwo no tuonaga na ithuĩ irio citũ cia mũthenya kuma hau rĩ na ithuĩ tũkaiga atĩrĩrĩ tũtikwenda tu o tuone nĩguo mũgate witũ nĩ tũkwenda onawe ũgunĩke nĩguo ugage atĩrĩrĩ tiga nĩ tayari nĩguo tũtingĩkinyĩte haha ũtũkamera me karibu nĩguo nĩgetha tũigithie twĩ hamwe na Kamori nake nĩ egũgĩtwĩra maũndũ mau mangĩ na marĩhi magu. Okay. Wow, thank you so much. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo watarĩria. Na wanjĩrĩte he barabara angĩrauma bypass ĩrauma Nanyuki tu Isiolo. Ĩthiĩte ũguo twĩkanĩirie ĩgathiĩ Isiolo nĩyo ĩrĩa tũingĩrĩra nayo kumĩte na gũkũ. Kuma haha nĩ kĩndũ 1 kilometer. Around 1 kilometer kuma haha nĩwe onokorwo rĩu ndĩgĩthondeketwo. No rĩu ĩyo yagĩthondekwo na noyo tũconnectaga na Endana. Rĩu ĩcokaga bara ĩyo ĩgatige ĩyo ya gũthiĩ na bypass ya gũthiĩ na kũu Isiolo. Ũkauga rĩu ũgathiĩ na Endana ũgathiĩ ningĩ ũgacoka area main ya gũthiĩ na Rũmuruti. Koguo nĩ wona connectivity ya kũndũ gũkũ nĩ njega mũno mũno. Yes. Wow, thank you mũno. Kamori. Yes. Rĩu nawe ngwĩciria gũtwerethera ũhoro wĩgiĩ bei. Nĩguo mwĩroreri akĩmenye. Rĩu mwĩroreri wakwa nĩguo niĩ rĩu nĩ ndacoka SYMO keiru andũ aya nĩ tũmenyanĩte nao na ndĩmeraga niĩ matũhũrĩra thimũ marĩaria na niĩ na mũthenya wa gũka kuona ground no niĩ tũkaga nao wa mbere nyambe ndĩma update andũ arĩa othe twereire taitũ tũkoretwo harĩa twereire mũndũ ũrĩa tugaga wagũra na tayari warĩkia kũrĩha taitũ yaku tũkũheaga after mweri ũmwe kana yacererwo mũno mĩeri 2 koguo andũ a matu phase 8 arĩa matagĩrĩte taitũ cia office andũ a matu phase 9 nacio taitũ ciao nĩ njũĩ nĩ ikuma actually by the time tũrathiĩ wiki ĩno ĩngĩ mũndũ wothe ũrĩkĩtie kũrĩha nĩ gũkorwo na taitũ yake na ndĩmacokerie ngatho tũtigianaga nao mũno mĩrĩhĩre nĩ andũ ega mũno no nake mũndũ wĩ hau na nĩo ena gathirĩ aterĩga gwĩkĩra nake tũkamũhoera Ngai athiĩ na mbere na kũmũhingũrĩra mĩrango na nĩguo tũtwarane o ũrĩa tweranire nĩguo nake arĩkia kũrĩha tũmũhe taitũ yake. Very true. Rĩu tũkĩrĩ gũkũ Nanyuki phase 2. Yes. Na kũringa director nĩ atũtarĩria wega mũno na customer nĩ mahũragĩra thimũ makanjĩra ũrĩa director ataragĩria mũgũnda ona wĩ haraihu atĩ atwaragĩria mũndũ agekinyio kũu. Na director nĩ endete mũno gũtũrehe handũ he thukuru nĩguo tondũ ona twĩ haha thukuru nĩguo ũrĩa wĩtagwo mũtirithia wa primary. Koguo director nĩ atũtarĩria wega atĩ gũkũ nĩ mwena wa Nanyuki na ĩno nĩyo product itũ ĩrĩa tũreta Nanyuki phase 2 na nĩ kilomita 1.5 gũthiĩ Rami na gũthiĩ tauni ĩrĩa ĩtagwo Juakari na no wega gũcanũraga client muoka gũkũ gũcera ona mũndũ nĩ merehaga oyo ihinda gũthiũrũrũke tauni ĩrĩa ya Juakari na ũthiĩ ũrie harĩa 50 kwa 100 marendi atĩa. Ĩyo nĩ ĩteithagia client ku understand bei ĩrĩa tũramwenderia nayo nĩ ĩramũhe kĩrĩa twĩtaga value for his money. Rĩu gũkũ nĩ Nanyuki mũtirithia tugatinia buroti cia 50 by 100 na ũtorĩa tugaga ithuĩ nĩ buroti hamwe na taitũ mathogora maitũ nĩ inclusive gũtirĩ kĩndũ client agoka kuongerera tathikĩrĩria ũhoro wĩ haha SYMO kei
50 by 100 niguo our Nanyuki phase 2 niguo uri ukugura cash tukumwenderia na thogora wa 100 ria 80 wow peke yake. Wow, that is so nice. Yes. Niguo Na kä å rä å kå gå ra na installment Niguo. harä a tugaga å kamba å kabuku na 50,000 ici ingä tå kå he kahinda ka mĩeri 6 o mweri å rä hage kä ndå kä nini we wä bange å rä a å kå rä ha niguo acio nä o twätaga installment buyers. niguo Na kä å rä å kå gå ra na installment kä a gä kä gä a 50 by 100 tå ramå he na thogora wa 200 na 10 peke yake. wow na nä handå hega hakuhä na taåni hakuhä na jua kari taåni ä no ä haha nä mbei njega må no ä yo na hakuhä na bara. Yes. Wow. No ndå å ngä kä ra anti magä rä ire kå nyita oguo director atarä ria å rä a må gå nda å yå warä må nene å ngä rora gå kå SYMO kä ona å ngä ikia maitho kå rä a nä kå ronania nä broti ndinangie niguo na kiranti no wega ona akoria andå arä angä mendagia gå kå tå rari å horo wa må tirithia ndigwiciria kwä andå mangä mahe na mbei ä yo tå ramahe nä mana nä ndä meraga å guo ona ire ndä ramerire å guo koguo må ndå ona video ĩno niguo SYMO K o ũrĩa twĩkaga niguo nĩ ahũre thimũ itũ ya ofici kana akũhũrĩre direct niguo aheo the updated map of the day niguo itikĩtwo buroti iria ngũre haha tũtarĩrie point direct aria tondũ product nĩ tũrutaga ĩkĩnina thikũ 2-3 rĩ mũndũ mũrarĩtie nake iyo rĩ ũkamwĩra nĩ thiru niguo reke ndĩmere thiri ĩrĩa ĩkoragwo ĩho ta rĩu as we speak niguo office twĩna ibuku twandĩkĩte client arĩa matwĩrĩte mwaruta Nanyuki phase 2 mũnjĩre niguo arĩhe koguo we werorera video ĩno andũ nĩguo mekaga ũgũtũhũrĩra thimũ niguo tũkũhe mabu niguo mabu ĩyo nĩ ĩgũkuonia buroti iria ngũre ũthure iria citarĩ ngũre niguo then okorwo ũhoro wa mĩrĩhĩre rĩ ĩyo tũtirũaga nao mũndũ nĩ anjĩre niĩ thaa ici ndĩna kĩna ndĩrenda kũgũra cash no thaa ici ndĩna 100,000 na nĩ nguonaga 80,000 rĩ ngĩnina wiki kana 2 rĩ nĩ ngũkorwo ndĩnacio mũndũ ũcio tũkũmũtreat as a cash buyer nake ũcio wa installment o kĩu wĩnakĩo aranĩria na ithuĩ ũricabu kĩa gĩaku ũrĩhe twandĩkanĩre agreement uge ũrĩa ũrĩrĩhaga koguo mũndũ agĩrĩire ona video aranĩrie na ithuĩ aheo mabu tũmũhe paybill number na ĩyo itũ kũrĩha harĩa hothe ũrĩ thĩ ĩno ya mwathani office ĩkũhe rĩthiti ũgũtũmĩrwo na WhatsApp ũcoke ũtũmĩrwo sales agreement na WhatsApp then ũtũhe document ciaku warĩkia kũrĩha SYMO K mweri ũgĩthira tũthiĩte mũno mĩeri 2 taitũ tũmĩgarũre ingĩrĩ rĩtwa-inĩ rĩaku na nĩ makĩoya ona arĩa me diaspora nĩ tũmatũmagĩra taitũ cikamakinyĩra kũrĩa marĩ koguo ndĩmere wona video ĩno ĩtĩkĩra gũtũhũrĩra thimũ na namba itũ SYMO K no ĩrĩa hũthũ 0715999909 atũhũrĩre nake ũrĩa ũngĩenda gũtũcerera ofici ofici nĩ tũkoragwo kuo kuma Monday kinya Friday kuma thaa 2 kinya thaa 11 na ofici ciĩ kũrĩa Thĩka building ĩtagwo MCO Plaza na ĩ hakuhĩ na mũkawa wĩtagwo Crevas in hotel na hau hena Shell petrol station angĩũka hau Shell ona hũre namba itũ ndĩ office nĩ ngũmuona koguo me karibu mũno na matigetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ Nanyuki phase 2 yes wow thank you so much na kĩngũrita gaka ndĩrenda gũkaruta nĩ wega nĩ ũguo nawe watarĩria kamori na ũhoreri ũcio waku ũtũre naguo ngumo yaku nĩ hunjĩte mũno ya ũrĩa wĩ mũhoreri atĩ ona ũngĩrumĩrwo thimũ-inĩ we ndũrĩ weyũrĩria na thank you mũno na mwĩroreri wakwa ngoragwo haha ngĩkũrepresent we na ngwĩre ũhoro wa ma nĩ atĩ niĩ ndingĩkũhĩngĩcana nĩ ũyũ ũguo na mũgũnda ũyũ wĩ handũ hega mũno toguo werũ nĩ wakĩigua taũni ya Juakari harĩa ĩrĩ
niwe no haha ndithiti ire ndirona hari niwe itiguo na no wakiigua bara by the way handu haha ona tutige kuhatehe miaka 10 handu haha ri ni handu ha kuhinguka na njira nene muno tondu taru fire bara yo ya guthie kuretho atia rumuruti haya hena bypass yo haha ino ya guthie Ndana na hena Njuakari uguo handu haha ni handu ha kuhinguka na njira nene muno na mwiroreri reke ngwire handu haha tha ici urenderio raithi urenderio ciringi 180 bei very affordable noguo Kamori uga nie ni ngwiraga thiurore kambuni iria ciothe cirendia migunda handu haha itura riri uga riretwo atia kana face mutirithia we thiurore andu aria marendia mugunda mutirithia wona mugunda urendio thi wa 300 kana 250 nima ndanona ona ndaneterwo guku na bei yo ndiragweta itiguo nikio igua ndakuti uguo ndungiona uguo ino ni opportunity njega muno na ni roigua kambuni ya tayari ndigutengeragia bata ni mubangane uria ukuhota kuriha kia kiu na mieri 6 ngamuria atiriri andu aitu itikirai muigithie ihinda-ini riri migunda irendio raithi kundu guku ni mwakiona ti ati ni kundu kumite uguo nithe ndona kwina green njega muno itiguo na ni kundu nginya ngirima tariu ni guyu gwiciria ni kurima arenda kurima haha no ni mugunda munene uguo ri murata wakwa wanyita video no kana wona video ino hura thimu yo waheo ni Kamori 0715999909 kana na ni uhurire thimu no nangikorwo ni ugurite migunda ingi ri na tayari ri riu gura uyu wa Nanyuki ti gutio rate ni kuigithio raigithia itiguo na director riu ngwendo turikirie tondu ngwiciria ni twamatariria wega riu tugieterere tuone ni SYMO ri niguo gucokeria andu aya itu ngatho niguo tumere marathimagwo muno amen nigetha mathie na mbere na kuigithia niguo tugithondekaga rucio rwitu na rwa ciana citu very true njoke njuge ati otoguo Kamoriga tukenete niguo andu aya makoretwo makiriha wega muno SYMO tariu he face imwe SYMO marihite hakuhi othe marihire cash niguo almost all of them na aria aingi ao like 90% niguo yaria a installment niguo makome very disciplined niguo ni andu anini muno Kamori ahuragira kuririkania niguo no ngiona akimuhurira aririkanie ni ukuigua ndu uria akwira is a valid reason no na ingi ni mahuraga makauga ni kuhota niguo ndu wa 1 2 3 niguo koguo mbere to kutura tumetagia bia no kumacokeria ngatho ni undu wa uria mekite atia makoretwo magika tukamera mathie mekite atia matwarite na njira yo niguo tondu twathi uguo tuguthie kundu kuraihu niguo riu undu ucio ungi no gukiuga marathimwo ni Ngai amen na moke ma invest thiini wa project ino tuthie ngi niguo wow thank you muno director na onawe ni ungenagia muno ni uthi uroraga andu aya na njira njega na tariu ni njiraga andu aya tariu mugunda uyu urari oho no mutiratinangitie ni ndirikarire wiki imwe itakwenderia andu migunda tondu mugaga kaba mwambe mu verify handu mumenye ni hega biu mwa make sure ni hega riu tuthie SYMO riu ni wakeigua guku gutikoragwo na tamati mukoroko ati ni twaninanga migunda yaku tutengereina guku tutanamba kumiaturanga twitire andu ni mugunda warika wega na maundu mothe marikirira niguo witagirwo uguo kwiraga ati kuigithia na tayari ti kurisk na migunda ya tayari ona ti kuigithia ni ugure na wambie kwika ati wambie ku invest hau Ngai wa mwe murathime na mwike wega tumwendete muno thank you so much